James Wallace Mushiri arĩ barabara-inĩ ya Lwakabete mwena wa Kitisuru agĩka ũrĩa aithĩranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 8 na kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ kĩhumo kĩa ũmatho wake. Kũũrũria ngui, gũcibundithia gĩthomo kĩa ũgitĩri na gũciguithania na ene. Rĩrĩa wacemania na Mushiri na aruna ake mĩkĩra-inĩ ya barabara, ndũkanecirie atĩ nĩ aruti a wĩra a mũgũnda arĩa mahetwo wĩra wa kũũrũria ngui. Aingĩ ao nĩ ataaramu a kũũrũria na gũthomithia mũrata ũyũ wa hakuhĩ na mũndũ, na ĩno nĩ biacara yao. Ũngĩhingĩra ngui mũno, tuge ngui ĩno rĩu nĩ ya kũhingĩrwo, ndiumaga nja. Ngui ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩngĩĩgu kaũndũ ka rĩrĩ, atĩ ndĩũĩ nĩ kũrĩ thĩ ĩngĩ tiga kwao, na hau ngui ĩyo nĩ yagaga exposure, na exposure ĩyo nĩyo ĩrehaga ngui atĩ nĩ tũkũhota gũikarania nayo toguo rĩu tũikarĩte na ĩno haha. Biacara ya Mushiri nĩ hũthũ ĩkĩonekana, no maciaro ma wĩra wa moko make nĩmo mwene eroragĩra na ritho rĩa ũkũngũĩri, kuona ngui cikĩingĩrana na ageni citekũmakũgĩrĩra, cigathikĩrĩria o kiugo kĩrĩa kĩroima kanua-inĩ gake. Drop it. Out. Wait. Sit. Down. Down. Na mũno makĩria cikahitha ũrũrũ wacio rungu rwa ũnyoroku wa ngothi ciacio. Ndagĩtarĩ Joshua wa Maĩ, mũrigitani wa nyamũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, augĩte atĩ wĩra wa kũũrũria ngui ndwagĩrĩire kuoererwo na ũhũthũ. Nĩ wa bata harĩ gũteithĩrĩria ngui kũnogora mwĩrĩ, gũtaũkĩrwo nĩ marĩa mamĩrigicĩirie na kũmĩehereria ihoru. Nayo ngui ĩno ũngĩmĩiga nyũmba, ikorwo ngui ĩyo ndĩraka any form of exercise, na ngui ĩyo nĩ ya exercise, ũndũ wa mbere nĩ gũtuĩka uncomfortable, nyitwo nĩ stress yo nayo, nyitwo nĩ stress, na stress yo yahota kuonanio na njĩra nyingĩ mũno. Yahota gũtũra ĩgambaga kũrĩa ũmĩhingĩrĩte, ĩkagambaga itarĩ na control, kũgamba nĩ gũkũga, ũkora ngui nĩ gũkũgera atĩa ĩrakũga, ũkona kĩrĩa kĩaga kĩayo kĩaga kũrĩa ĩhingĩrĩtwo rĩ nĩ ĩrarĩa nginya mĩtĩ, nĩraya nginya mbaũ, ikenda kuma ithiĩ gĩke atĩa igacere. Haya, wa gatatũ, ngui ĩyo ũngĩaga kũmĩceria rĩ, like any other living animals, ona ithuĩ andũ tũrĩ ho rĩ, nĩ ũkaga a lot of problems cia joints, cia muscles, maũndũ ma mũthemba ũcio. No gĩthomo-inĩ kĩa ũrangĩri, Mushiri aratũtarĩria atĩ gũceria ngui nĩ ũndũ ũtũmaga ĩtaũkĩrwo nĩ rĩera rĩa maũndũ matiganĩte na ũrĩa yagĩrĩire gũcenjia na mahinda. Ngui ĩrĩa yumagaraga mũno, Mushiri aratũtarĩria atĩ nĩwe ĩkoragwo na ũũgĩ ũrĩa mũnene mũno wa ũgitĩri. Ngui ĩyo rĩ, hatirĩ ũndũ ĩtoĩ. Ona mũngĩhĩtũka na ũguo nayo ngui ĩyo nĩ ĩrũgamaga ũhĩtũke. Nĩ ĩroraga ngari ĩkamenya ekenjete ngari ĩke atĩa. Ngui ĩno nĩ ũĩ mbu ya gĩkeno, nĩ ũĩ mbu hĩndĩ ĩrĩa gwathũka, tondũ nĩ yamenyire manegene rĩ, ndĩngĩigua guoya, tondũ ĩkũrĩte environment ĩhuana atĩa, ĩna maũndũ maya mothe. Approach ya mũndũ kwĩ thĩ rĩ, nĩ through kuona, no kwĩ ngui nĩ first inakwanga nĩ iniũrũ, smell. So hĩndĩ ĩrĩa mũrauma gũkũ nja ĩgathiĩ ĩkĩnungagĩra, ngui ĩyo nĩ meciria-inĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgĩkaga atĩa, ĩgĩkenaga, ĩkaigua kwĩna ngui ingĩ gũkũ, nĩ bado ĩyo nĩ communication. Nĩ wĩra ũkaga na ũgwati waguo, makĩria mũndũ arambĩrĩria wĩra ũyũ na ngui ĩngĩ. Ndagĩtarĩ wa Maĩ augĩte atĩ ũgitĩri wa ũrĩa ũrorũria ngui na andũ kana indo iria ĩgũcemania nacio nĩ ũndũ wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo. No nĩ kwagĩrĩire gũkĩgĩe na control, ngui icio cirĩgeragĩra kũ, iraigũcerio, ngui ĩyo kana ĩracerio nĩ mũndũ, kana ĩracerio nĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ araceria, ngui ĩyo kana nĩ trained, tondũ nĩwe kũgarũrũke we ũraciria angĩkorwo we tiwe mwenyewe, angĩkorwo nĩ gũkomborwo kana nĩ kũgũrwo kana nĩ kũrĩhwo ũrarĩhwo gũceria ngui ĩyo, you have to no mũhaka ũmenyanĩre nayo na mũtuĩke arata, tondũ nĩwe kũgarũrũke. Harĩ na ngui ĩngĩ ndingĩgweta mwene, no ngui ĩyo yarĩ mũthemba wa Caucasian Shepherd.
ngui ĩyo yarĩ ũrĩa rĩu yekĩtwo atĩ yagĩte gũceragio nja ĩgakorwo rĩu ĩ aggressive. Rĩu nĩ hau ngũkwĩra ũhoro wa ngui gũkorwo ĩ aggressive atĩ nginya ona mwene rĩu nĩ aramĩtigĩra atĩ ngui ĩyo no ngĩmĩruta nja rĩu ndĩngĩhota gũikarania na andũ nja, atĩ tũngĩthiĩ ũguo tũkorane na mũndũ nĩ gũkũrũgĩra ĩkũrũme, tondũ nĩ yamba gwĩtigĩra ĩkarehe defense mechanism ya rĩrĩ aggression. No menye aggression nĩ yokire nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, no ngui ĩna confidence ta ici hatirĩ hĩndĩ wakora atĩ ngui ĩyo nĩ umĩte nayo na kũrĩa nja ĩgeka atĩa. Ngui ĩno nĩ tuoire kahinda ka tuge ta wiki ta ithatũ tũtarĩ tũraiguana, itarĩ ndĩrahota kũmĩkĩra kĩrĩa mũcibi wa ngingo. Hĩndĩ ĩyo thiĩte kũu ndĩreciria o nĩo makũnengera ngui na mũcibi, we aranjarĩria riko akanjĩraga ngui ĩna hau, ingĩra na hau thiĩ ũmĩrute ĩna hau. Kuna zingine kama mimi kwa mfano mimi niko na 60 kg na kuna ingine ziko na 80 kg. Sasa unaona hiyo lazima ikiona zingine ama ikiona mtu mtaweza sumbuana nayo. Lakini sasa kama uji kuyado inaweza kuchomoka kwa mkono. Lakini mostly sasa unaishika hapa, ikitaka kuinuka juu unaiinua juu isipate ile nguvu ya juu, nguvu zake ziko kwa kifua. Sasa haita kusukuma na miguu ya nyuma. Thengi ya kũũrũria ngui, mũciri ateithagĩrĩria mwene kũmĩrera na njĩra ya kũmũtarĩria ũrĩa yagĩrĩire gwĩkĩrwo harĩ o irũngo o rĩothe rĩa mũtũrĩre. Kwa mũhiano, yahingia ciumia 2 yagĩrĩire kũheo ndawa ya mĩnyoo o thutha wa ciumia 2 kwa ihinda rĩa mĩeri 6, thutha wa ciumia 4 nginya 6 ĩkaheo njanjo ya mbere na ya kerĩ thutha wa ciumia 2. Njanjo ĩngĩ ya bata nĩ ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui ĩrĩa yagĩrĩire kũheanwo o mwaka, ngui ĩgathambio wega na njanjo cia kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩngĩ igakorwo ikĩheanwo. Mũciri nĩ ũmwe wa andũ arĩa metĩkĩtio mũno ũramati-inĩ wa ngui. Mine. Gũkinyĩria rĩu ona nĩ ararũgamia mawĩra mamwe marĩa etĩirwo nĩguo aithĩranie marĩa marĩ moko-inĩ make. Wĩra wake aũrutia Kitusuru, ũmũhungurĩtie nginya Karen, Garden Estate, nginyagia nja wa mũciĩ mũnene ta Nyĩrĩ na Nanyuki. Ona tũgĩbundithagia ngui twĩta trainer, he bata mũnene mũno nawe ũkorwo wĩha, onawe ũbundithio na ngui, tondũ ngui nĩ yaku ruti yakwa. Niĩ ndauma ndathiĩ gwakwa ũrĩtigagwo na ngui yaku, na ndirona wĩ ũndũ reasonable atĩ ndĩrabundithia ngui nawe bado ndũrahota kũmĩra ũndũ ĩkaigua. Nĩwona, koguo nĩ nyendaga gũbundithia mwene na ngui yake, ngamwĩra ĩhĩ mũkanda ũnyitagwo ũũ ndũrarũmbia mũno, hena communication ĩrathiĩ na mbere hau. Wĩra wa kũũrũria na gũthomithia ngui ũbataraga wĩhokeku wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũmĩbundithia na mwene mandĩkanagĩra kandarathi, no ti ũndũ ũngĩgiria mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki kũheana gĩthomo kĩna ũtingiaru, ũndũ nginya ngui ĩngĩtharĩkĩra mwene rĩrĩa mũmĩbundithia atarĩ ho. Arĩa marĩ biacara-inĩ ya gũthomithia na kũũrũria ngui maroiga atĩ to ngui ici cia ũgitĩri ciagĩrĩire gũkorwo cikĩũrũrio, amu nginya iria cigagwo cirĩ cia ũgemu na iria andũ aingĩ metaga cia gĩcenji nĩ ciagĩrĩire kũũrũrio. Kũringana na rũhonge rwa ũramati wa mahiũ bũrũri-inĩ, ũndũire wa kũiga ngui makĩria cia ũgemu gũkũ bũrũri-inĩ na mũno mĩciĩ-inĩ mĩnene na mataũni-inĩ nĩ ũndũ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire. Gĩkeno gĩakwa nĩ kuona mũndũ ũkũmĩtigĩrĩte nĩ agĩa nginya wendo wa ngui ta ĩno, atĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ, nĩ tuge nĩ akoranĩte na ngui, kana nĩ aiguaga story cia ngui ici atĩ ũrĩa cikoragwo ciĩ njũru, ũrĩa cingĩkũrĩa na cikũrage, no nĩ ona behavior atĩ arĩ ona na mũthemba ũyũ wa ngui ĩno, mũndũ ũcio akauma hau endete. Rĩu gĩkeno gĩakwa gĩkoragwo kĩ hau atĩ mũndũ ũcio nauma na meciria mangĩ make. Andũ arĩa marutaga wĩra na biacara ya kũũrũria ngui magĩkũngũĩra kĩrĩa monaga thutha wa mĩhang'o yao, maroiga atĩ makenagĩra ikinya rĩa bata rĩrĩa matemaga rĩa kũiguithania mũndũ na mũrata wake wa hakuhĩ ũrĩa nĩ ngui. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Kitusuru, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.